kawaida murata na muthikiriria wega rwa mana muthenya ucio ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira kiugo giake tuthithie na mbere kuona uria Ngai arathimaga ciana ciake agaciambararia kuma riri umwe kinya uri ungi tondu twina manate na witikio ati mwaka uyu wa 2023 ni mwaka witu wa kwambararia, ni mwaka witu wa kurathimwo ni Ngai na ni mwaka witu wa gutwarwo gikiro kiu kingi. January ni ndiramenya ni yathira na ndirenda gwitikia ati wina wira wa kwambarario kwa ni Ngai tokoro urageria gucuthiririo karibu what was different niki kirari different mweri ucio. No nyende gukwira ati ciana cia Ngai itithiaga na maitho, ithiaga na witikio, na riria Ngai aronekana ta tari undu areka yenda gukumiriria na ngwire ati ni kuri undu munene areka. Uhanda mbeu na ndumenyaga uthiaga na mbere ati ukona ni yamerire. Reke ngwire kwina mbeu ya kuongerereka, kwina mbeu ya kwambarario irathie na mbere kumera thiina waku, na makiria ungiaga guteaniria witikio uria winaguo, ungiaga guteaniria umburi ati uyu mwaka Ngai ni akunyambararia, ndiguthie na mbere guikara gikiro kimwe tondu Ngai arutaga gikiro kimwe akandwara kiria kingi. Umuthi ndirenda tuone uria mithiire ya andu aria athingu na niguo kiugo kia Ngai gitwiraga ithiaga na mbere ikiagagira. Ni kuri hindi tuhitukagira mahinda maritu na mahinda maduma. Riu ona kaundu kega ugakinya handu karigo mwathani tokorwo gaka gatigo ikaranga, tokorwo gaka gatigo tura, tokorwo no kaundu ga kahinda kanini i tondu ni umenyerete a lot of bad news, ugakinya handu karigo ona kaundu kega kana ni gegutura. Reke ngwire kiugo kia Ngai kiratwira thiini kuria thimu 4 muraini wa 10 kana na nene mandiko nyendete muno na no nyende uma confess tondu iki ni kiraniro kia Ngai kirauga atiriri mithire ya andu aria athingu ihana ta utheri gugikia. Ndiramenya kuri uri ni gukia korakia riu uria uthiaga ugithirerukaga kinya muthenya barigici. Maundu ma ciana cia Ngai matithiaga matierekagĩra guthuka, matierekagĩra makonekana tari guthira marathira. Ciana cia Ngai ti kuhwererekera ihwererekagĩra, matithiaga makiumaga. Ciana cia Ngai ithiaga ikirathimagwo ni Ngai wao na maundu mao mathiaga na mbere makiagagira. Uguo niguo ndirenda gukugacia muthenya wa umuthi, na no nyende ugie na confession iyo muthenya wa umuthi. Maundu maria muthi ukihitukira ndugakorwo na this mentality kuri brother ndaciaga nake akaiga no amenye ni thie ndahurwo kiboko ni Ngai na niguo andu mahuragwo iboko nduraga na guoya tokorwo kiboko yakwa ni mwaka uyu. Acha reke ngwire my brother na my sister eheria guoya ucio. Kiugo kia Ngai kiratwira ati maundu ma andu a Ngai no mathire na mbere kwagirira. Njira cia ciana cia Ngai no ithire na mbere kwagirira, no ithire na mbere guthereruka, matingithie na mbere gutuma, matingithie na mbere makiumaga uria andu marumanaga. Reke ngwire maundu maku no mathire na mbere makiagagira. Kiugo kia Ngai kiratwira kuri Isaia 3 muraini wa 10 irai andu aria athingu maundu mao no makagirira. Ona kungiuka bad news iringaringe murango waku tigakuga riu ni haha ni hakinya. Acha. Unfortunately that brother ne hitukire kahinda karaihu muno tondu wake thini wa ngoro yake ni ari na expectation ati no nginya kiundu kiritu kihitukire kirimukinyira. Reke ngwire gia na expectation ati maundu maku ni kwagirira mekwagirira. Gia na expectation ati we no kurathimwo ngirathimwo, maundu maku ti kuhuka mekuhuka. Kiugo kia Ngai kiraiga ati ni njui meciria maria ngwiciragia namo, meciria magugwika wega ti magugwika uru. Niki gituma thini wa ngoro yaku ukorwo na expectation tokorwo haha niho maundu makwa meguthirira, tokorwo haha niho ugwati ukunginyira. Acha. Njira cia andu a Ngai ihana muthenya gugikia. Ni ndiramenya 5 utikoragwo na no theri 6 ukambiriria kuingira 7 niguo cino ingira gikinya tha 2 ni gukiire muthenya barigici gutire kindu utangiona. Uguo niguo maundu mahana. Ona bad report ingiringaringa murango waku no nyende ugie na umburi uyu. Kiugo kia Ngai kiranjira maundu makwa maguthia na mbere kwagirira, ti gutuma megutuma, ti guthuka meguthuka. Acha. Maundu makwa meguthia na mbere kwagirira. Twina mana twina witikio ati 2023 Ngai ne gutwambararia. No njage kumenya exactly rorare na January hana atia. No umburi witu ni ati mwaka uyu no uthire na mbere kwagirira. Ona kungiuka news hana atia maundu maitu ne meguthia na mbere kwagirira.
tondu wake Ngai egocithagia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na njĩra ciothe na kinya huru ũrĩa ũkĩringaringa mĩrango itũ Ngai nĩ aũgarũraga na ũgatuĩka wa work for our good. Ngai akaũhũthĩra nĩ ũndũ wa kũrathimwo na kwambarario gwa ciana ciake. We ndũrĩ mũndũ wa expect bad reports. Tiga gũikaraga ũkĩriga toko mũthĩ nĩguo kũhutwo wĩra, tokorwo mũthĩ nĩguo gwĩkwo kĩũndũ kĩna, tokorwo mũthĩ nĩguo ũndũ mũritũ kũnginyĩra. Aca waigua no waturwo nĩ handũ haiya, tokorwo nĩ kanja, nĩ cancer, aca maũndũ ma andũ a Ngai nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra mathiaga na mbere makĩagagĩrĩra. Ona kũngĩkinya handũ maũndũ monekane ta me maritũ, rũgama na uge maũndũ no magĩrĩire kũrĩ niĩ tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩraiga. Niĩ ndirĩ mbeũ ya kĩrumi, niĩ ndĩ mbeũ ya kĩrathimo, no thire na mbere gũtherema, ndingĩhuka, ndingĩũma, aca tondũ niĩ ndĩ mbeũ ndathime. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga. Na ndĩrenda gũkũmĩrĩria mwaka ũyũ wa 2023, njĩra ciaku my brother na my sister, njĩra cia family yaku, wĩra waku, biacara yaku, ũtungata waku, relationships ciaku, maũndũ no mathire gũtherema, no mathire na mbere makĩrathimagwo tondũ wĩ mũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa ũndũ ũcio na nĩ ũrahoya na wĩ mũthingu, na Ngai nĩ agũthiĩ na mbere agĩkinyagia mũbango wake igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. The path of the righteous is like the morning sun. It gets brighter until noonday. Njĩra cia andũ arĩa athingu nĩ ta mũthenya gũgĩkĩa. Maũndũ maku megũthiĩ na mbere makĩagagĩra, matigũthũka. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ njĩra cia ciana ciaku no ithire na mbere kwagĩrĩra. Maũndũ maitũ matigũthũka. Tũtikaraga twetereire bad news kana maũndũ mathũke. Tuthiaga na mbere tũgĩetagĩrĩra kũrathimwo, tuthiaga na mbere tũgĩeterera kwambarario na gwĩkwo wega nĩ Ngai. Nikio ndahwera my brother na my sister arĩa marakwĩhoka atĩ mwaka ũyũ nĩ ũkũmarathima, atĩ Mwathani ndũkareke lose confidence yao na mathiĩ na mbere kũmaintain ũmbũri wao, atĩ no ũkũmarathima. Ona maũndũ maritũ mangĩringaringa mĩrango yao, Mwathani reke mathiĩ na mbere kumbũra atĩ no ũkũmarathima, atĩ maũndũ mao no megũthiĩ na mbere kwagĩrĩra na atĩ no ũgũthiĩ na mbere kũmambararia. Nĩ ndamarathima, marathime thĩinĩ wa family ciao, thĩinĩ wa biacara ciao na mawĩra mao Mwathani. Rathima ciana ciao na ũrathime kinya relationships ciao na motungata mao. Maũndũ ma ciana ciaku mathiĩ na mbere makĩambatagĩra makĩrathimagwo nĩwe tondũ wĩ Ngai mũmarori. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngũkũ ici mũthenya ũyũrĩtwo nĩ tha cia Ngai na ũtugi wake. No ririkana my brother na my sister, maũndũ maku no magĩrire matingĩthũka. Tithia thayũ Ngai akũrathime na gwĩkega, wĩkĩrathimo nĩ ngwendete na wahe prayer request nĩ hoyaga. Ngai akũrathime na gwĩkega. Asante sana.